Kiganda-inĩ kĩa Ecofix Kenya kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kĩganda gĩteithĩrĩirie hanene harĩ kũhũthĩra mbegũ cia nginduri iria hau kabere cioikaine gukorwo itari na bata o wothe. Kũringana na Victor Weru ũrĩa nĩ mũruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ, kambuni ĩno ĩgũraga mbegũ ici kuma kaunti 17 kwa ihinda rĩrĩ agents 150 makĩhũthĩka kũgũra mbegũ ici kuma kũrĩ arimi. Mbegũ ya nginduri nĩ ĩrutaga maguta ma kwĩhaka, nĩ ĩrutaga thabuni, na nĩ ĩrutaga body lotion, nĩmo macio maguta ma kwĩhaka, na nĩ ĩrutaga fertilizer, na nĩ ĩrutaga irio cia ngũkũ, na nĩ ĩrutaga foliar spray ĩtagwo cotton vinegar. Arimi matwĩraga mbegũ icio nĩ gũcihata macihataga. Mbegũ ici ikagwetwo ta njĩra hũthũ ya kwĩmathira umithio. Yakinya gũkũ yambaga ĩgathiĩ laboratory. Nĩ tũrĩ laboratory iria ĩroraga ũhoro ũcio wa ũniaru wa mbegũ. Yacoka yauma hau ĩkaingĩra macini ĩtagwo dihala. Dihala ĩrutanagia mbegũ ya igũrũ, ĩrutanagia shell ya igũrũ, ĩga-separate shell ya igũrũ na mbegũ ya thĩ. Mbegũ ya thĩinĩ ĩthiĩ kwa macini ĩngĩ ĩtagwo expeller, ĩyo nayo ĩkahihinya maguta na kĩrĩa gĩtigaraga after maguta mahihinywo gĩgatũmĩka gũthondeka irio cia ngũkũ. Shell ĩrĩa ya igũrũ nayo ĩrutirwo nĩ dihala ĩtũmĩkaga gũthondeka fertilizer na foliar spray ĩtagwo cotton vinegar. Mbegũ ici rĩu ikahũthĩka na njĩra nene gũthondeka indo cia ũthaka. Lilian Kinya ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire indo cia ũthaka agĩtarĩria indo imwe iria ithondekagwo kumana na nginduri. Twĩna thabuni, maguta ma cream foam ta marĩa twĩtaga body bata, na bado nĩ tũkoragwo na lotion ĩrĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa ngothi itũ. Indo ici cia ũthaka ikagwetwo gũkorwo na ũtiganu na indo iria ingĩ. Nĩ gũkĩte maguta mĩthemba mĩingĩ, ũrahaka ngothi ũgakora nĩ cenjirie, ĩgakũrehera maũndũ mangĩ ũtarecirĩtie nĩ megũka, na ĩga take time gũcokia ngothi yaku tu normal. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Cosmas Ochieng, ũhũthĩri wa nginduri nĩ ũteithĩrĩirie kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie, kuona mĩtĩ makĩria nĩ handĩtwo gũkũ ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩkĩramatwo. This company was founded on the basis of income motivated conservation. Our key interest was and remains that conservation should be made very relevant and appealing to the lower income population, some of people who are not even working, and make this more appealing to them. Our best county that gives us the best quality nuts is Makueni County. There are other counties also that are drier, give us also good quality nuts. Onayo mĩeke ya mawĩra ĩgathiĩ na mbere na kuongerereka kuma arĩa monganagia nginduri ici nginyagia arĩa marutaga wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ. We have also created quite a huge employment opportunity to the local population. My employees, directors to senior managers, there are people below 40 years of age. Kwa ihinda rĩrĩ kambuni ĩno ĩhũthagĩra gatagatĩ ga tani 2,000 nginyagia tani 3,000 cia nginduri harĩ o mwaka. Mĩaka mĩhĩtũku nginduri cioikaine gũkorwo itarĩ na bata o wothe, ũmũthĩ igĩthiĩ na mbere na kuongerera umithio wacio, igĩthondeka indo itiganĩte kuma maguta ma kwĩhaka, irio cia ngũkũ nginyagia fertilizer ya kĩmerera, ĩna ũhoti nginyagia wa gũthondeka maguta ma ndithũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Nanyuki kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.